success. This soccer season, Neymar, Ronaldo and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy Super Bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes. Enjoy digital life. Kuma kere yaga. Kere biroiro. Kia jahi. Mutamburuko wa Nyadarua. Orerorera Kameme TV. Amukira geithio regio tukuwa omuthe ni wega muno makiria ni guthie na mbere guikarania hamwe na ithuĩ guku gwa Kameme TV. Oyo ni Mutamburuko wa Mohoro na ni maingi muno makiria gukorwo ngikumenyithia maria ndikeitu matinda magikuhaririria. No reke twambe tumurike matemo ma mohoro. Andu 20 gukwira mitino-ini eri barabara-ini nene ya Nairobi guthie Mombatha thi wa mathaa 10 na angi magitigwo na nguraro njuru. Munini wa President Rigathi Gachagua kuga mwena wa mung'ethaniro ukoretwo ukihithira thirikari mieru-ini gutari nondo mukinyaniru urenda. Raila Odinga gukinyiriria abunge na senators a ODM aria mahamurithitio kiama-ini magirirwo ni kwiyeheria ituro-ini ciao gutabanio ithurano nini. Igoti tugiru guteaniria cira wa Okiya Omtata akienda itua ria igoti ria gucokia cira riko rirugamio ria gwitikiria watho wa kigina kurutithia wira. Negatho muno makiria ni gwitikira gutucagura mutauri witu na ndira ya ciiko ni Nyambura wa Wamusha ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege. Na tukiambiriria munini wa President Rigathi Gachagua ni ekirire nganja mĩario ya wĩiguano gatagati ga thirikari na mung'ethaniro, akiuga mwena wa mung'ethaniro ukoretwo ukihithira thirikari atari matanya makinyaniru urenda kumana na mĩario ĩno. Ningĩ Rigathi ni ateteire abunge aria meriga kuhamurithio kiama-ini kia ODM makirikana ni mararutithania wĩra na President William Ruto, akiuga atiriri ni kionereria kia wathani wa kwigi uterwo rungu rwa mung'ethaniro. Mwandiki witu Bataro wa Mwangi no tuharirie riboti ĩno.
Ni mathiko-ini ma wakiri Vincent Mutai uria ni murio wa mubunge wa Kipkelion Joseph Cherorot maria mahanikite umuthi kaunti-ini ya Kericho. Munini wa president Rigathi Gachagua gitongoria kiheri kia atongoria angi gucakaya na family ya Mutai uria rahurukire na ukoro wa miaka 39. Orimwe igongona riri rioneka kuya mwerekera wa kiuteti ha munini wa president akiaruka mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kuria muoroteteta mutongoria utari na uma makirie miero-ini irathi na mbere ya uiguano gatagati ka miahu yeri. Rigathi agweta miario ino ta miario ya gutera Kenya mahinda kurionekete kuria mutongoria wa aria ingi mbunge-ini ya kibururi Kimani Ichung'wa na muruna wa Senator Aaron Cheruiyot gwicurania uria mangithengera metha ya miario kungikinyanira gutire umithio rauma miario-ini ino. Huyu mtu he is not genuine about any dialogue, any discussion. Ndaja ama sema haya mazungumzo ambayo yanaendelea kwa sasa tuyaache, sababu ni kujifanya tu. Ningĩ Rigathi nĩokĩrĩire Odinga na njĩra nene kumana na itua rĩa kĩama gĩake kĩa ODM kwendekithia gũikio nja kwa ambunge arĩa makoretwo makĩrutithania wĩra na President William Ruto. Itua rĩa Odinga rĩkĩgwetwo gũkorwo arĩ itua rĩtarathingata wĩyathi wa arĩa mathurĩtwo nĩ Akenya. Yeye anasema anataka kuketi na rais. Anapita kwa rais wa Tanzania kumuongelesha rais tuketi. Anaenda kwa Obasanjo mwambie rais tuketi. Sawa. Rais akiketi na wajumbe ya ODM anafukuza hawa. Is he genuine? Mĩario ya Rigathi kuoneka kũranwo na ndũmĩrĩri ya gĩkundi kĩa Amnesty International kĩrĩa kĩyumĩrĩtie kwendekithia atĩ mĩario ya ũiguano ĩgĩthiaga na mbere. Thirikari yambĩkia ũthuthuria wa ikuũ na nguraro iria ingĩkorwo ciacũngĩrĩirio nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga gũkorwo ĩgĩtongorio nĩ Raila Odinga. Yeye akija hakuna makosa. Hata juzi tumekuwa kwa ikulu usiku, Kalonzo amefika. Alikuwa pale, amekuja na giza. Mbona hawezi kuja mchana? Amekuja. Mbona hawajafukuza Kalonzo kwa Azimio? Kama hao MPs waliketi na rais wako na makosa, Kalonzo amekuja pale na amekula chakula, amefungwa kitambaa hapa ya white, amekula vizuri nini. Si huyo ndio ya kufukuzwa? O hindi ya mathiko maya Rigathi oneka kwarahura ndereti ya ndogamano gatagati ka gavana na munini wake kaunti-ini ya Kericho. Riu akigweta undu uyu ta thoni nene ona kuri President William Ruto na gitaru kia Rift Valley riu muingi wa guku ukirikana gukorwo hatikaini ya kwaga uthii wa na mbere aya eri mangiaga kuiguithania. Rais ameheshimika Kenya, Afrika, duniani. Alafu kwake nyumbani Kericho watu nagombana. Mimi siwezi kubali. Rigathi ya mweke kuheana kiraniro gya gutigirira atongoria ni maiguithania kuhitukira miario guku akimarutira mukana wa kwendekithia kuhagurwo kwao kungikinyanira matikwaraniria na guceria kihonia kia uria mangitigirira uthii wa na mbere ni woneka kaunti-ini yao. Sitaita nyinyi Nairobi pale kwa Nyeri, chini ya mlima tukiangalia mlima Nyeri, tuongee tusikizane, mkubali vile mlitafuta kura pamoja, mfanye kazi pamoja, watu wa Kericho wafaidike. Mkishindwa, tuko na shida West Pokot, Turkana watu wanapigana, muende huko mkasaidie. Shindwa kuweka amani, mimi nitakuja hapa Kericho, nitamwambia watu wa Kericho wafukuze nyinyi wote wawili. Hadi Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwagi. Turio ciĩgiĩ ũteti arĩa othe marahamũrithirio thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ athigani na mabatie kũheana marũa ma kwĩyeheria iturwa-inĩ iria mathurirwo nĩguo gwĩkwo ithurano nini. Mũrũgamo ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga ũrĩa ningĩ ugĩte atĩ amwe ya atongoria a kĩama arĩa makoretwo makĩrutithania wĩra na thirikari nĩ macenjetio. Kimani wa Ngũnjiri ena riboti ĩno. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio ũmũthĩ matinda mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti kaunti-inĩ ya Migori na ndereti ĩgiĩ ikinya rĩa kĩama kĩa ODM kwamũrithia amwe ya atongoria arĩa mathurirwo na tigiti wa kĩama gĩkĩ no makoretwo makĩgiritania na thirikari nĩ heirwo ũritũ mũnene. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga akiuga arĩa mahamũrithirio mabatie kwandĩka marũa ma kwĩyeheria iturwa-inĩ ciao na macoke ithurano-inĩ nini. Lakini wewe sasa unasema mimi nimetoka katika ODM, lakini nitakuwa mbunge miaka 5 ijao. Hiyo yako tutaonana na wewe. Wanasema ati maneno itaenda mahakama, tutazunguka miaka 5, mimi nitamaliza tu katika bunge. Hata hiyo mahakama tunakuja kufuata wewe. Kiwa wewe chama yako hutaki kukaa pale
Si uondoke tuchague mwingine. Sasa warudi kwa mwenye inji, tupige kura, tujue nani ni nani. Wale wanasaliti baba, mnawajua si ndio? Waambie chuma chao kimotoni. Mũrũgamo ũyũ wa Raila ũkĩte thikũ igĩrĩ tu thutha wa kanjũ nene ya kĩama gĩkĩ kwanĩrĩra kũhamũrithia ambunge atano hamwe na wale ni mũmbunge wa Kameme Elisha Odhiambo, Felix Odiwuor kana Jalang'o wa Lang'ata, Karoli Omondi wa Suba South, Gideon Ochanda wa Bondo na seneta wa Githumo Tom Ojenda, Goko Makogola wa Uriri na Peter Buor wa Rongo makĩhũrwo faini ya ciringi milioni ĩmwe mũndũ, nake mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nairobi Esther Passaris akĩhũrwo faini ya ciringi 250,000. Wewe kama umelichaguliwa na chama cha ODM, wewe umefunga ndoa na ODM kwa miaka 5, utabaki ndani ya ODM, utatetea sheria ya ODM, utafuata amri ya ODM, mwongozo ya ODM mpaka baada ya miaka 5, sio? Na kũrũmĩrĩra mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama rĩu atongoria atandatũ arĩa mararĩ ũtongoria-inĩ wa kĩama gĩkĩ no magakuruhanio na thirikari nĩ macenjetio, hamwe na warĩ nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Janet Ong'era ũrĩa gĩturwa gĩake kĩranĩirwo gavana wa Gĩthii Simba Arati, mũnini wa mwandĩki mũnene Florence Mutua agĩcenjanio na Catherine Omanyo, mũnini wa mũtabanio wa mĩhang'o Zekula Hassan ũrĩa ithenya rĩake rĩoetwo nĩ Caleb Hamisi. Angĩ nĩ mũnini wa Mũigi Kĩgĩna wa kĩama Ogla Karani agĩcenjanio na Fatuma Masito, mwandĩki wa kũng'ethanĩra na maũndũ ma kĩũmũndũ kĩama-inĩ Bob Njagi ũrĩa ithenya rĩake rĩoetwo nĩ Eddie Okech, na mũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri kĩama-inĩ Justus Kizito agĩcenjanio na Esli Mohanda. Ikiwa kama wewe huko katika bunge au wewe ni MCA na wewe pale chama imetoa amri, imesema hii mswada inakuja kwa bunge, hii maneno inakuja kwa bunge, uchaguzi kwa bunge, sisi kama wana ODM tutapiga namna hii. Wewe huna chaguo lako mpaka upige vile ODM inataka. Raila augĩte gũtirĩ hĩndĩ athigani makũheo kanya ga gũthagathagia kĩama na mĩthingi ya gwetha ũthii wa na mbere, o rĩrĩa kũrĩ na mũtaratara ũrĩa wĩigĩtwo nĩ gatiba ya bũrũri ya ũrĩa mũingĩ ũbatiĩ nĩ kwamũkĩra ũthii wa na mbere. Hakuna barabara na kwenda kupata kwenye ikulu. Wewe sasa umewacha msimamo ya chama chako, umeenda kwa upande kingine. Wewe mpaka uchukuliwe hatua ya kinidhamu. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na rĩu igoti itugiru nĩrĩteanĩirie cira wa seneta wa Busia Okiya Omtata wa kũregana na itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩa kũgarũra itua rĩa igoti nene rĩa kũrũgamia kũrutithio wĩra kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023. Itua-inĩ rĩao majaji a igoti rĩrĩ maugĩte matirĩ na mahinya ma gũtuithania cira ũyũ, na oho matirona kĩhoto kĩrĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩagararĩte itua-inĩ rĩarĩo. Seneta wa Busia Okiya Omtata thire igoti-inĩ itugiru thutha wa igoti rĩa gũcokia cira riko kũgarũra itua rĩrĩa rĩakinyanĩirio nĩ mũcirithania wa igoti nene Mugure Thande mweri-inĩ wa gatandatũ akĩrũgamia kũrutithio wĩra kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023. Na itua-inĩ rĩrĩa rĩronekana gũkorwo rĩrĩ igũtha inene cira-inĩ wa Omtata, igoti rĩtugiru nĩrĩkinyanĩirie gũteanĩria ihoya rĩa Omtata, imwe cia itũmi iria majaji ma igoti rĩrĩ maheanĩte arĩ gũkorwo igoti rĩrĩ rĩtirĩ na mahinya ma gũkinyanĩria itua rĩkonainie na ihoya rĩrĩ kũringana na gĩcunjĩ kĩa 163 gĩa gatiba. Itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩtiagararĩte kĩhoto nĩguo gũtindĩkĩrĩria igoti rĩtugiru kũingĩrĩra cira ũyũ. Oho gĩcunjĩ kĩa 5 gĩa gatiba nikihete igoti rĩa gũcokia cira riko hinya wa gũthikĩrĩria cira kana kwaga kũthikĩrĩria, na itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko tirio rĩna itua rĩa mũthia. No na gũkĩrĩ ũguo, Omtata nĩonanĩtie mwĩhoko wa kũhota cira ũyũ ũrĩa ũgathiĩ na mbere wa gatatũ kiumia gĩũkĩte, akiuga itanya rĩake inene nĩ kũrũnga mĩtaratara ĩgĩmainie na kĩgĩna kĩa mũingĩ ĩrĩa ĩragarara gĩcunjĩ kĩa 12 gĩa gatiba. Kesi haijatupiliwa mbali. Hii ilikuwa tu motion ya conservatory orders ambayo koti imekataa kuangalia.
lakini kesi yenyewe iko imara, na baada ya hii finance bill hii safari nimeanza ni safari ya kupitia kila kipengele kwenye chapter 12 ya katiba kuhakikisha kwamba serikali inafanya sheria, inatumia pesa ya wananchi kulingana na vile katiba imeamua. Chapter 12 hii finance bill imechukua tu article 220 and 221. Kuna vipengele nyingi sana huko. Hata hii pesa yenye wanasema wanagawana kwa county na national government, tunataka tuingie kwa vile katiba inasema pesa yote ambayo inakusanywa na serikali kuu 15% iende kwa ugatuzi. Tunapata kwamba kwa sheria, ile sheria inaitwa Commission of Revenue Allocation, wamesema kuna pesa nyingine ambayo serikali inachangisha ambayo haiwezi kuhesabiwa sasa ile wanagawana na ugatuzi. So hiyo tunataka pia tubomoe hizo vitu, kuregesha vitu sawa sawa. Omtata hadire shira igoti-inĩ wa kuregana na watho wa kigina akiuga icunjĩ imwe nĩ iragarara gatiba. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, twĩtĩkĩrie tũikĩrie oro hanini tu, no twĩna riboti makĩria wona twacokereria. It's the Premier League, all on DStv. All the goals, clashes and moments. All of Rashford, Salah and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from on all these devices. Dial *423# or download my DStv app to get a DStv HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DStv. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia sikiza tune yako, piga *811 *617#. Mwezi Septemba tarehe 14 hadi tarehe 16, mambo itachemka na huna budi ila kuwa ndani. Karibu katika tamasha la kitamaduni la The Uraget Tharaka Nithi Cultural Festival. Beba mbogi yako, twende Tharaka Nithi, muenjoy vyakula vya kisasa vya Kitharaka, tamaduni za Kishua na turadhi kuu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ukiletewa na Meru FM, Tharaka Nithi County Government, Alua Lounge, KWS, NCIC, Tharaka University na Chuka University. Hihi no wende mwana waku ogere uge mathomo-inĩ ma mathabu? Apply this water to 2 villages, village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagana idwe o muthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia ruciini. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu andũ 20 nĩ makuĩte ihinda-inĩ rĩa thĩ wa mathaa 24 na angĩ 3 magĩtigwo na nguraro njũru mĩtino-inĩ ĩrĩ ya barabara. Andũ 12 marakuĩrĩire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ira mwena wa Voi, barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Mombasa, na nĩ thutha wa matatũ ĩrĩa ĩramakuĩte kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na turĩra. Na andũ acio angĩ 8 marakuĩrĩire barabara-inĩ ya Mlima Q
mwena wa Makueni thutha wa matatu iria iramakuite kuguthana ona trailer. Wagui wa Muirore ena riboti ino. Rungu rwa mathaa 24 bũrũri nĩ ũrĩtwo nĩ andũ 20 na angĩ magatigwo makĩhonia nguraro njũru kũhĩtũkĩra mĩtino ĩrĩ ya barabara. Mutino wa mbere ũrahanĩkire mwena wa Voi, kaunti-inĩ ya Taita Taveta, barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mombatha, andũ 12 makĩũrwo nĩ mĩoyo yao mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ira. Mutino ũyũ ũrakuruhanirie matatu ya andũ 18 ĩrĩa ĩrerekagĩra mwena wa Mombatha kuguthana kĩongo gwa kĩongo na turera ĩraumaga mwena wa Mombatha. OCPD wa Voi, Bernstein Shari, akiuga andũ aya 12 marakuire hau na wangĩ 3 maratigwo na nguraro njũru na maratwarwo thibitarĩ-inĩ wa Moi Referral mwena wa Voi kwamũkĩra ũrigitani, no thuthuria wa mutino ũyũ nĩ wambĩkĩtwo. Ningependa kuambia madereva wote ambao wanatumia hii Mombasa Nairobi highway wawe waangalifu, wafuate sheria za barabarani, na pia wananchi wale ambao wanabebwa kwa hizo gari wanapoona dereva anaendesha kwa njia ambayo ni ya hatari, waweze basi kumwambia dereva, kumkanya dereva. Mili hiyo imepelekwa Voi mochari ili uchunguzi hasa uweze kufanywa postmortem, na pia uchunguzi zaidi unafanywa. Gari lilikuwa katika hali mbaya, lilikuwa limebanwa na trailer, ikabidi lifungwe na chain livutwe ndio ile mili ipate kutolewa. Kuringana na umwe wa arĩa mararĩ trailer-inĩ ĩyo, augĩte ngari ĩno ya matatu nĩyo ĩracũngĩrĩirie mutino ũyũ amu nĩ marageretie kũmĩũrĩra, no ĩrauma barabara-inĩ ĩno ĩramakora na ngari ici cierĩ irahũrana. Nikajikuta tu niko chini, sijui hata niko wapi. Chenye kimeniokoa suruali yangu hii imeshikwa juu, nikaangishwa juu ya mlango, ndo baadaye sasa nilipopata fahamu nikajitoa hapa, ndo nikaamua kusaidia dereva, kwa sababu dereva alikuwa shalaliwa na kiti. Kwa hospitali yetu tulijaribu kupokea watu 4, ambapo hao 4 wawili walikuwa na majeraha mbaya sana za kichwa. Sasa hivi tuko na kwa hali kuwasafirisha waweze kulazwa katika chumba cha watu mahututi Mombasa. Lakini kuna mmoja sasa hivi tunampeleka kwa chumba cha upasuaji tuweze kumhudumia zaidi. Na gũgĩkinya mathaa-inĩ ma thaa 5 cia ũtukũ o hwaĩ wa ira, mutino ũngĩ ũrahanĩka o barabara-inĩ ĩno ya Nairobi gũthiĩ Mombatha mwena wa Mlima Kiu Makueni na kũraga andũ 8 hau na angĩ maratigwo na nguraro na marateng'erio thibitarĩ-inĩ itiganĩte mwena ũyũ. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Makueni, Barbanas Ng'eno, agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, augĩte anana aya marakuire hau thutha wa ngari ya matatu ĩrĩa ĩramakuĩte ya andũ 16 yumĩte Oloitoktok yerekeire Nairobi kũguthana kĩongo gwa kĩongo na turere yerekeire mwena wa Mombatha. Ng'eno akiuga ona gũtuĩka kũrarĩ na mbura nene, mekũĩire ũmwe wa matereba ndanarũmĩrĩra mawatho ma barabara. Mĩrĩ ya arĩa marakuire ĩratwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya thibitarĩ wa Kilungu, namo matigari ma ngari ici marakururio na gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Salama, rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mĩtino ĩno yerĩ kũhanĩka. Mĩtino ĩno yũkĩte rĩrĩ thirikari yanĩrĩire kweheria mĩgĩko yothe ya borithi barabara-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũyũ ũkĩrehe ciũria angĩkorwo mĩtino ta ĩno no ĩhanĩke kũrĩ na mĩgĩko ya barabara, mĩgĩko ĩno yeherio gũgũkorwo gũtariĩ atĩa kĩwũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wagui wa Muirore. Na nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria. Na rĩu mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Beatrice Inyangala augĩte gũtirĩ university ona ĩmwe ya mũingĩ ĩbatiĩ kũingata arutwo nĩ kũremwo nĩ kũrĩha bithi. Inyangala augĩte atĩ arutwo mekwamũkĩra kĩgĩna kĩa mathomo kũringana na bata wao mũbango-inĩ mwerũ wa ũheani wa scholarship na ngombo kũrĩ arutwo a university.
Hĩndĩ ya monanio ma 12 Mothundũri University-inĩ ya JKUAT nĩkuo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Beatrice Nyangala ahinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ university ona ĩmwe ya mũingĩ ĩbatiĩ kũingata arutwo nĩ kũremwo kũrĩha bithi. Mĩario yake ĩkĩheana mwĩhoko wa wagagu ũrĩa ũkoretwo ho harĩ aciari na arutwo. Nyangala ahinyĩrĩirie thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtuithania ũrĩa arutwo mekwamũkĩra kĩgĩna kĩa mathomo kũringana na bata wao mũbango-inĩ mwerũ wa ũheani wa scholarship na ngombo kũrĩ arutwo a university, akiuga mĩhang'o ya kũgayania mĩrĩhĩre ya arutwo nĩyongereirwo ihinda nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩmateithĩka. Tũroiga moke ona arĩa me mũciĩ matakinyĩte moke, na angĩkorwo mena thĩna wa kũregister nĩtũkũmateithia kũregister nĩguo manjĩrĩrie gũthoma Jumatatu. If there is any parent that has paid, they must have paid that out of their own will without being forced. And therefore, what will happen is then when the categorization comes and they will not be required to pay, then the university will be able to refund. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa University ya JKUAT Professor Victoria Gumi na kamĩtĩ ya arũgamĩrĩri university cia mũingĩ arĩa maugĩte gũtirĩ mũrutwo ũraingĩra mwaka wa mbere ũratindĩkĩrĩrio kũrĩha bithi nginyagia kĩgĩna gĩa scholarship na ngombo kĩrekererio nĩ thirikari. We are not changing any administrative changes. The figure that we gave as tuition fee is inclusive of all those other changes that we used to charge in yesteryears. So for the first years that are coming, there is nothing like a library fee, internet fee. Ndeto ĩno yarĩrĩirio hĩndĩ ya kũhingũrwo kwa monanio ma ũthundũri thukuru-inĩ ũyũ marĩa marehete hamwe athundũri matiganĩte kuma sekta-inĩ ngũrani kuonania ũtaaramu wao. Ndagĩtarĩ Paul Kinoti akĩhithũria nĩarĩkĩtie gũthondeka ndawa ya kũhũrana na homa kũrĩ ciana, ndawa ĩrĩa athondekete kuma kũrĩ ndinoho. Traditionally kuma tene kĩmira kĩa kana maĩ ma ndinoho nĩ mahũthĩkaga kũnina mũrimũ wa gĩthũri, na kwoguo kuma hau nĩ twamenyire kana twageria ku investigate tugerealize no tũhote gũthondeka ndawa. Amos Muigai ũrĩa nĩ mũrutwo wa JKUAT nĩ athundũrĩtie ũtaaramu wa ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa ugĩte ũngĩhĩmbĩrio nĩ ũkũhota kũhũrana na ng'aragu na njĩra nene, akĩũria arĩmi gwĩkĩrĩra ũrĩmi wa irio cia kĩmerera hamwe na mĩtĩ. Tondũ nĩgetha wone maumĩrĩra mega na magetha no nginya wambĩrĩrie na mũmera wĩ strong, nĩkĩo twĩna propagation ya mĩũngũrwa itũ ĩrĩa tũrahũthĩra cockpit handũ ha tĩri. If we go this way, we are not only going to resolve our daily problems, but we are also going to cut down on import. Monanio maya ma 12 ma JKUAT mokĩte thikũ nini thutha wa kũrĩkĩrĩra gwa kĩgomano gĩa kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. Ndagĩtarĩ magwo akĩonania njĩra ya gũthaitĩra na kũhũrana na maũrũrũ ma ũcenjia wa rĩera, agĩthondeka gas thutha wa gũtukania taurũ cia ũtheru na kĩoro, namo mathugumo makĩhũthĩka gũthondeka bataraitha ya kĩmerera na kũnyihia ngarama ya ũrĩmi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa JKUAT gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Nĩ ngatho Mathiũ nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Na rĩu mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 41 itũũra-inĩ rĩa Salale mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia arahonia nguraro njũru thutha wake kũhũrwo nĩ andũ merĩkanĩte nĩ maabitha a kũrangĩra mũtitũ. Fred Limba arerĩkana atũngĩtio mbara ĩno, akĩrĩkana nĩ ũmwe wa arĩa meriga gũtharĩkĩra abitha ũmwe wa mũtitũ hĩndĩ ĩrĩa ageragia kũhĩtana na aici a mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Marmanet, gĩko kĩrĩa maabitha anene a kũrũgamĩrĩra mũtitũ mwena ũcio maugĩte nĩ marathuthuria. Mwangi wa Wawĩra ena ndeto ĩno. Thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu gĩtanda-inĩ kĩa arĩa meheirwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩho Fred Limba, ithe wa ciana ithatũ, akomete akĩhonia nguraro njũru thutha wake kũhũrwo mbara ya ndũndio nĩ andũ marerĩkana nĩ maabitha kũrangĩra mũtitũ wa Marmanet. Rima ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra mũgũnda-inĩ ũmwe ũrĩa ũriganĩte na mũtitũ ũyũ erĩkanĩte arahithũkĩirwo nĩ maabitha ya arĩa marethaga ekũĩrwo arĩa meriga gũtharĩkĩra ũmwe wao
arĩ mĩhang'o-inĩ yake mwena wa Sirare, na thutha wa ndagĩka nini arambia kũhũrwo na kuma hau aratwarwo ceceni-inĩ ya maabithaya, na kumana na nguraro iria aragĩire maabithaya maramũikia ngari-inĩ yao mamũtwarĩte ceceni-inĩ ya borithi ya Nyahururu, ĩndĩ araregwo nĩ maabitha acio na marerwo no ambire atwarwo thibitarĩ-inĩ nĩguo arigitwo. Askari 9 wamenichapa hapo kabisa, wakanichapa kabisa, wakanipeleka huko kwao ofisi. Na wauliza wananichapia nini? Hakuna kitu yote wananichapia. Wamenipeleka kwa kambi huko chini, wameenda kunikanyangia huko kwa ofisi. Si mara ya kwanza, nasikianga hata wanakuja pale nyumbani. Sasa askari anakupiga anakuuliza hii shamba ni ya nani, hiyo ni kumaanisha nini? Askari anakuja ananiuliza hii mahindi unachoma hapa kwa nyumba umetoa wapi? Sasa mimi namuuliza mahindi na miti. Wewe unalinda mahindi ama unakuja kujua ngano ni ya nani? Anauliza hizi ngano ni za nani? Hii kazi mnafanya ni ya nani? Sasa nashindwa askari ya forest na ngano na nini na mahindi na usikana wapi? Andũ a bamĩrĩ yake hamwe na aikari a itũũra rĩrĩ nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene, makiuga atĩ rĩmwe kana merĩ maabithaya manatharĩkĩra aikari matarĩ na ũcuke, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmararaka na njĩra nene. Hapa nikakuta kweli amepigwa hata hajielewi. Nikashindwa forest na shamba ya mtu itatokana wapi ukuje upige mtu kwa nyumbani? Juko ana right kukaa kwa sababu ni kwa anko yake. Wa kukuwa na johabu wa kumusika na wampige, na kama alikuwa na makosa wangemustaki tu wamulete hapa station. Aikari aya maugĩte kĩhoto kĩa rema nĩ gĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo na ũthuthuria wĩkwo nĩguo gũkũũrana ũma wa ndeto ĩno, rĩrĩ morĩtie maabitha ya gũcenjia mũtugo ũyũ. Mimi ninaomba serikali nisaidie kwa hii askari, wasikuwa wakikuja kunisumbua, wasikuwa wakikuja kusumbua vijana yangu. Kama mtu amepata kitu ameiva, wamushike, wamupeleke, wamusitaki, wamufunge. Si wakuja waue, si wakuja kwangu na mabunduki. Modo ti modo kuhoro au no ginya maguru, modo ginya ndarahota gwitwara, macoke mamurute cruiser, mamurekanie theta murigo. Matire natha mena ũru mũingĩ mũno, na ndingĩmenya gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya grajira menayo na Fred. Ona korwo Fred no ahetie thirikari ĩku. Mwena-inĩ wake abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire mũtitũ ũyũ Patricia Mombi akĩaria na njĩra ya thimo augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gĩko gĩkĩ na ũma wa ndeto ĩno nĩ ũkũmenyeka. The witness tell you that in that scaffold a foreign leader was also assaulted. What is not the true position? What transpired was true, because I understand that early assault a forest officer on last week, and yesterday during the scaffolds he also assaulted another one. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na tukimurika riboti ĩngĩ, kwa ihinda rĩa mĩaka 7 gũkoretwo na ndũgamano na ngahiha gatagatĩ ka aikari a itũũra rĩa Mũkunĩke mwena wa Kilimambogo thĩka ya irathĩro na aigithia arĩa makoretwo makĩgucanĩria mũgũnda ũrĩa aikari aya maikaraga. Aikari aya moigĩte maraikara na guoya thutha wa aigithia acio gũkorwo makĩmatũmĩra nyanake mahinda kwa mahinda na kũmamomorera nyũmba ciao na kũhe aikari aya mĩkana mahũra riboti ciĩgiĩ gũtharĩkĩrwo kana gũthũkangĩrio nyũmba ciao. Gũkũ nĩ itũũra rĩa Mũkunĩke Kilimambogo kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa aikari maheirwo mĩgũnda ya gũikara nĩ thirikari, ĩndĩ makoretwo magĩikara na kĩagago kwa ihinda rĩa mĩaka 7. Aikari makoretwo magĩikara na haho nene nĩ kwagagio nĩ aigithia arĩa marauga marenda kũhahama mĩgũnda yao, na makoretwo makĩmatũmĩra nyanake iria ciokaga na kũmagagio tuko na gũcoka kũmamomorera nyũmba ciao, ũici oro hamwe na kũmenderia guoya rĩrĩa mageria kũrũĩra kĩhoto kĩao. Wanakuja wakitaka kuondoa watu. Mimi ninasimama juu ya hao wangu nyuma nikiwaambia sisi hatutaki vita, kila tutataka ni tuonyeshe serikali tumepeleka kesi kotini. Nyũmba imwe cia aikari aya nĩ imomoretwo thengia ya watho wa igoti kũgiria aikari aya kũrutũrũrwo mũgũnda-inĩ ũyũ, na kũrĩa o mũikari ahetwo broti ya 50/100, na cira wa mũgũnda ũyũ no ũrathiĩ na mbere, no itanga iria magucanagĩria nao no maramagia rĩrĩ metereire cira ũyũ gũthikĩrĩrio mweri ũkĩte. Tũrĩte haicĩte rĩu niĩ rĩ ngomete rĩ ndingĩkoma no njikarĩire gĩtĩ handũ ha gũkoma rĩ ngorwo rĩ ndemangwo rĩ ndikaraga nja
Tari huwa ni maratengeretia angi makiro ni marahura mbica. Marathiuruka hau ndiragunirwo ni ngui. Twina guya muingi muno tondu mungi kiurara gukunja na mabanga. Urara rugithiuruka gukunja na mabanga uria wititwo. Nikio ithuĩ twina thina tondu nginya ona gwiteithia andu ngiuma ugeteithie. Ndungiuma ugeteithie tondu ni ugwicemania na oja. Maugete maabitha a borithi ni maranyitanira na igithia ya kumanyamaria makioria maabitha aria marutete wira makiria ma miaka 3 mwena uyu mathamio undu uria munini wa county commissioner wa Thika ya Irathiro Helen Chege areganite naguo. Riboti kwa borithi ni tuhurite na gutire borithi ona imwe itwoyagira ikinya. Gutire borithi ona imwe yuka gututeithia moka kumarugamirira na micinga moke matumorere magituhuraga guko gutire andu mendetie migunda yao ithuĩ tutiendetie migunda. Helen aumagaretio ni munene wa borithi wa sub county ya Thika ya Irathiro augete gutire nyanake monete mwena uyu thutha wa icera riao na borithi makoretwo magitabanio miriungo thutha wa aikari kuhura ripoti no miako irathie na mbere. Tumemsimamisha na tayari wale ambao walikuwa wameathiriwa pale waathiriwa wamekuja na wamerekod, wameandikisha kwa polisi na hatua itachukuliwa. Miako ĩrĩa ĩrathi na mbere ya aigithia aya nĩrũgametio nginyagia cira ũrĩa wandĩkithĩtio igoti-inĩ ũgathikĩrĩrio na ũtuithanio. Helen akĩũria ndũgamano ĩno ĩthire na andũ magĩe na thayũ marũmĩrĩre watho na arĩa megũthiĩ na mbere na ngahĩha nĩmekuoerwo ikinya rĩa kĩwatho. Pande zote mbili wadumishe amani na sheria idumishwe na kusikwe na mtu anaingilia mali ya mwingine. Kukiwa na tatizo lolote maafisa wa usalama wako pale, mtu atafute usaidizi kwa ofisi ambayo iko karibu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau. Nĩ ngatho Wangari nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro rĩngĩ no nĩ tũracokereria na riboti makĩria, ndũkehere mĩtambo-inĩ. Ni urenda kuambĩrĩria thabarĩ ya gũgũcanjamũra na gũkũruta maũndũ maingĩ ma gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ. Oka Tips College Thika, kũrĩa twĩrutagĩra makĩria gũkũhe gĩthomo kĩa mwanya gĩa theory na practical harĩ kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ ĩno ũtakariganĩrwo ya kĩroto iria wĩrĩgĩrĩire gũthomera. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tips College, a highway to future success. It's the Premier League, all on DStv. All the goals, clashes and moments. All of Rashford, Salah and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from on all these devices. Dial *423# or download my DStv app to get a DStv HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenyan shillings. It's the Premier League on DStv. Jumamothi no tariki 9 September, Kegwa Super Outdoor Arena, Nekoria Travelers Lodge and Sports Bar Keno. Grand opening ya Travelers Lodge and Sports Bar Keno. Kegwa Super Outdoor Arena, Ekarubione DJ Caris, Psych Junior, Nanye Fast Officer Jeff Joroge. Jumamothi ĩno tũcemanie Travelers Lodge and Sports Bar Keno. Kegwa kũihwo mũrĩo, kũingĩra no inyua njigĩrĩ. Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkũhĩtana na tũrĩanĩme arĩa marendia ndawa cia kũhuhĩria mĩmera ĩtakinyanĩire ikĩro, kuona nĩo makoretwo makĩnyarira arĩmi. Nĩ mũkana ũrĩa ũrekeririo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Kero Harsame hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, akiuga thirikari kũgerera rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa ndawa cia mĩmera nĩ marathuthuria ndawa iria itarĩ njĩtĩkĩrie
na gucieheria thoko-ini. Ihinda-ini riu Harsame ni oritie arimi kwiyandikithia kwamukira fataraitha ya raithi kuma kuri thirikari. Wainaina wa Kiarie ni watuharirie riboti ino. Hindi ya monanio ma urimi kaunti-ini ya Kirinyaga mwena wa Mutithi, arimi magikinya kwamukira mathomo ma urimi ma uria mangigacirithia urimi na kutua biacara. Mihang'o ino igitongorio ni mwandiki mukaru ministry ya urimi Kero Harsame. Kero ambiriirie na kurutira mukana turi anime aria makoretwo makienderia arimi dawa cia kuwiriria mimera itakinyanire ikiro, akiuga ni makoretwo makinyarira arimi. There are some contraband chemicals in the market. We are aware there are also people who are selling chemicals which have not been prescribed by the Ministry of Agriculture. Na niguo kweheria dawa ici thoko-ini, thirikari kugia ruhonge rwa guthurima wageru wa dawa cia mimera ni maratabania mihang'o ya guthurima dawa ici na gucieheria thoko-ini. And the Best Control Board is mandated with the task of ensuring that standards are really adhered to. We have standards which prescribes the right chemicals, the right fertilizers. Thina munene kuri arimi a mucere mwena wa Mwea ukoretwo ari ndinoho iria ikoretwo ikiananga mucere migunda-ini. Riu Harsame akiuga ni marehete dawa ya kuigana kunina ndinoho ici. 3 weeks ago mimi nilikuwa hapa nikikuja kulete madawa za kutibu za kumaliza hizo apple snails ambayo imeathiri mchele. Hizo dawa zinatosha, nimeleta 20 metric tons katika area hii. Anyiti itemi angi hindi ya monanio maya nimeranĩire kunyitĩrĩra arimi na njĩra ya kũmahe ngombo cia kũgũra indo iria marahuthĩra mĩgũnda-inĩ ta mbegũ na dawa. Mahande mucere maite nathari, macoke maite na raini na nimegukorwo mateithĩka na njĩra nene muno na mũiro ũyũ wa maĩ wa El Nino. Arimi ni mahinyĩrĩirio kwĩyandĩkithia nĩguo kwamũkĩra bataraitha ya raithi ĩrĩa ĩraheanwo nĩ thirikari rĩrĩ maraharia mĩgũnda ya kũhanda na mbura ya El Nino. Wakulima wote wajirejeste kwa sababu kuna mpango sasa inaendelea kupitia kwa machiefs na kupitia kwa county governments kusajili wakulima wetu wote so that waweze kupata hizo fertilizer. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mutithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Nĩ ngatho Wainaina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu Minister wa ũkinyanĩria Eliud Owalo nĩarugũrĩtie kamĩtĩ ĩrĩa ĩkũrũmbũyania na gũka na mendekithia ma mogarũrũku ma mawatho marĩa marehũthĩkaga harĩ ũkinyanĩria, kuona maingĩ ma mawatho marĩa makoretwo makĩhũthĩka mathondeketwo mĩaka 35 mĩhĩtũku na matikoretwo magĩtwarana na mahinda marĩa tũrĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩrehete hamwe honge cia thirikari na kambuni cia andũ kĩũmbe kwambĩrĩria wĩra wayo thutha wa kwandĩkithio ngathĩti-inĩ ya thirikari. That we are unveiling today will have specific terms of reference. 1. Examine the existing policy, legislative, institutional, administrative, and operational structures, systems, and strategies, and recommend comprehensive reforms in the sector. 2. Identify emerging technologies and other areas that need legal and policy intervention and make appropriate policy and legislative proposals. 3. Make any other assessment and advise on necessary reforms to enable the Ministry of Information, Communication and the Digital Economy meet its present mandate and expectations in fast-changing operational environment. And of course, by extension, also meet the expectations of our diverse stakeholder segments. And then draft relevant bills, policies, and strategy documents by way of value proposition to inform our interventions moving forward. The sector working group, we are not calling it a task force. That's a term that is predominantly used in government. Task force is associated with teams which meet, come up with reports which are never implemented. So we are calling it a sector working group, okay?
So this sector working group shall remain in office for a period of 6 months, ladies and gentlemen, from the date of the publication of this notice. In fact, immediately after this, our legal team is going to proceed with the gazettement of this team, so that this team is in office effective today. We have already consulted extensively with the Attorney General and the Solicitor General. They should be able to facilitate this in the course of today. We've got policies that have been sitting at ministry for years on end. Actually, some of the policies have been pending in ministry for over a decade. We've got legislation that is telling us that we might need a complete overhaul of the laws that are presiding over this sector. We've got regulations that are not matching up to the times that we are in. Na andu mugwanja ni maikitio ngono Naikuru ya irathiro thutha wa kunyitikana na njohi itari njitikirie ya mamilioni ma mbeca kiganda-ini kimwe thutha wa firigiceni ya hamwe ya maabitha a borithi hamwe na honge ingi cia thirikari. Kiganda giki gitirari na marua ma kuruta wira wa uthondeki wa njohi iria irekwirwo gukorwo irendagirio aikaria mwena uyu hamwe na kaunti iria iriganitie. Wangui wa Muiruri no tuharirie ripoti ino. Thirikari no ithiete na mbere kunyitithia thinga bara ya kuhurana na njohi itari njitikirie iria ithukitie muturire wa aingi na makiria mbeu njithi. Na kaunti-ini ya Naikuru thutha wa unyitaniri wa maabitha borithi, maabitha kuma ruhonge rwa Nakada, maabitha a ruhonge rwa KRA hamwe na maabitha a ruhonge rwa KEBS ni marahithukirie kiganda kimwe mwena wa Naikuru ya irathiro kiria gikoretwo gigithondeka njohi itari njitikirie. After intelligence reports, we have managed to come to a residential place. As you can see, this house is a residential home. But when we came in, we found that it is manufacturing illicit alcohol, adulterated alcohol. They have machines for the production and packing of that illicit alcohol. Hede ya firigiceni ino andu mugwanja ni maikitio ngono umwe wa wari mwene kiganda giki na aruti akia wira 6 na njohi ya mamilioni ma mbeca kuhithukio. The value of the items that you have found is worth 1.156,585, and this is an illegal outfit. They have not been paying tax, of course, because they are parking illegally, and whatever they have is illegal. We find that if they were to pay tax, they would have paid 556,617. All of them will be taken to court and be prosecuted for that. Munini wa County Commissioner wa mwena uyu Were Simiyu augite mekuire njohi ino ikoretwo ikienderio aikaria mwena uyu na oho county iria iriganitie na Naikuru. The water there that is mixed, that is being called alcohol, it is dirty. Our people are consuming dangerous, poisonous things. And this will serve as an example to those who are engaging in such kind of activities. Murugamiriri wa ruhonge rwa Nakada Rift Valley ya Mohoro Robert Olweni augite ni kieha kuona mici ya guikarwo itwitwo iganda cia guthondeka njohi thumu na ikenderio muingi, akiuga ni kuri njira iria mundu abatie kuhuthira niguo egwatire maratathi maria mabatie ma kumwitikiria guthondeka njohi. Going forward, we will continue to crack down on this because this is actually one of the major reasons for a lot of problems and health challenges that we are having, and these kind of people are not only destroying the health and the life of people, but indeed if somebody wants to do a business, there are correct procedures. Gerifotera Kameme TV ni jetagwo Wangui wa Muiruri.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. It's the Premier League, all on DStv. All the goals, clashes and moments, all of Rashford, Salah and Saka, all in the language of your choice, all in HD. Available on all these bouquets to choose from, on all these devices. Dial *423# or download my DStv app to get a DStv HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DStv. Na riu reke turike thiini wa bitika iharo-ini. Gucinio ithano ni cio igatabanio rucio bitika-ini cia Phoenix Fight guku Mukenya Rayton Okwiri agicemania na Chikonde Makawa kuma Malawi thiini wa habatano-ini ya mushifi wa World Alliance Boxing Association. Gucinio ici ikahanikira kiharo-ini kia Nyayo Stadium kwambiriria thaa 1 cia hwaini. Na Okwiri uria ni njorua ya tene gitaro-ini kia Africa augite ena bata munene wa bitika ino. My record have been it's 22 fights, 10 draws and 12 wins, and for tomorrow it will be my another a new day to grab that belt, and I'm expecting to have a good fight. If all goes well, I'm going to beat this guy LA rounds. Niko tayari kwa bigano la kesho 100%, na naambia mashabiki wangu kesho wakuje kwa wingi, wakuje na moyo moja kwamba kama kawaida wanyonyi na waahidi ushindi. Phoenix wamefanya kazi mzuri na unajua sio rahisi kufanya kitendo kama hiki, na sisi tunawashukuru sana kwa sababu wanapatia vijana wetu uwezo wa kuweza kuona kwamba wanapigana, wapate kama hiyo ni title fight, na hiyo tutaendeleza na ili vijana wetu wa Kenya waweze kuwa na uwezo mzuri wa kuendeleza katika boxing. The fight will be it's a WABA World Alliance Boxing Association belt, Africa title for middleweight, and for the prize money we have set aside 2 million to be won again, to be shared among the players on that night. Yeah, there's no winner, there's no loser. Na ngucanio cia muthiururuko wa mbitika cia mubira wa gonya guku bururi-ini nicio National Sevens iratanywo kwinikirira weekend ino na ikereka ria Kameme Sevens kiharo-ini kia Arfwea Grounds county-ini ya Nairobi Cabras nio matongoretie murugamo uyu na point 92, point imwe mbere ya KCB aria mari na point 91.
Raundi ya gatandatu na ya muthia ya mbitika cia mubira wa gonya guku bururi-ini iguthakwo wikendi ino kiharo-ini kia RFUEA grounds niguo gutuithania nu ukuyukia ngoga ino mwaka uyu. Ahotani a raundi hitukia T-Sub 7 neo nondescripts magathikitwo gikundi-ini kia A hamwe na Black Blood, Kenya Harlequins na Tessen Warriors. Again, just sheer belief, playing for each other, the brotherhoodness, the camaraderie, that's coming out fantastically for the boys. And that's what we're building on from there. Gikundi kia B kirehete hamwe Strathmore Leos, Kisumu RFC, Nakuru RFC hamwe na Impala aria marethema guikurukio ngathi nginyagia gikiro-ini gia keri kuona memathiire pointi imwe hari raundi 5 iria ithakitwo. Atongoria a metha Kabras Sugar magathikitwo gikundi-ini gia C hamwe na Mwamba, Masinde Muliro na Daystar Falcons. Kabras matongoretie na pointi 92 thutha wa kuhotana raundi cia Driftwood na Prince Lu. Kocha munene wa KCB Andrew Amonde ari na mwihoko timu yake ni kuhotana raundi ino niguo kugarirania murugamo na kuhotana ikereka ria mbitika ici mwaka uyu. I think it's a lifeline that we've been given after going out in Eldoret. So we've taken all the chances, we have prayed. We've been blessed enough, it's raining in Nairobi, the field will be nice. So that's a sign that there's something for us at the end of the day. We are going to go all out for the tournament. We are going to push as hard as we can and to be able to succeed at the end of the day. KCB mari pointi imwe thutha wa Kabras na magathikitwo gikundi-ini kia D hamwe na ahotani ya mwaka muhituku Menengai Oilers, Catholic Monks na Moi University. KCB mahotanite raundi cia Dallas Sevens na Christie Sevens iria imateithĩtie kwĩmathĩra pointi 91 na kũmaiga marĩ namba 2 mũrugamo-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Mwangi, Ifurahimu. Nĩ ngatho Mwangi nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Na kũrĩ na bata kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo gĩa NGCDF kiongererwo makiria mbeca iria citwaragwo mathako-inĩ. Ũyũ nĩ uge wa mũmbunge wa Juja George Kwaiburi hingo ya ũrugũria wa ligi cia mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ. Kwaiburi augĩte gĩcunjĩ kĩa 2% kĩrĩa kĩheagwo mathako gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge nĩ kĩnini na ti kĩiganu gũkũria mathako ma matũra. Mũmbunge ũyũ wa Juja aikĩtie rĩtana rĩrĩ hingo ya kũrugũria ligi ya mũbira wa magũrũ na volleyball kĩharo-inĩ gĩa Tol. Yule goalkeeper ikoragwo ciĩ nini tondu nĩ tũgeragia gũcigaya ikarema kũgaĩka no ngĩrona nĩ gĩcunjĩ kĩa 2% iria twĩtĩkĩrĩtio kũrehe ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩthako. Ũguo warora mbeca ici twageria gũcigaya itiratũhotithia gũtambũrũkia guoko na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tũkinyĩre athaki othe arĩa me thĩinĩ wa constituency. Ũguo tũkoria thirikari na mũno makĩria rũhonge rwa NGCDF metĩkĩre kuongerera percentage ĩyo tũgĩe na mbeca nyingĩ igũtũhotithia ona gwetherera talent iria ingĩ ciĩkuo tondũ twĩ na andũ ona mena talent cia gwĩthambĩra, twĩ na andũ mena talent cia kũrũa ngundi, twĩ na mĩthako ĩngĩ mĩingĩ mũno tũigĩte kando nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtarĩ na mbeca cia kũigana. Ũguo tũkoria thirikari ĩtĩkĩre kuongerera mbeca cia mĩthako nĩgetha tũhote gũkũria talent iria twĩ nacio thĩinĩ wa constituency. Na riboti icio cia mathako nĩcio igũtũhingĩra mũtamburuko witũ wa mohoro tuku wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho mũno makĩria we wakorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mohoro maitũ andũ-inĩ ha timu ĩrĩa yothe yakorwo ĩkĩnyita itemi gũkinyĩria mohoro ma ũtukũ wa ũmũthĩ. Gĩai na ũtukũ mwega, no ririkana nĩ ngũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ mega ma timu ya Kĩgoco, koguo ndũgathengie mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciko ũtukũ wa ũmũthĩ auma Nyambura wa Wamusha. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Ũtukũ mwega.